Kũringana na arũgamĩrĩri a SACCO ya Neno, mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũtigĩrĩra aruti a wĩra 700 nĩmaheo njanjo ya COVID-19. Gĩtũmi kĩnene nĩ atĩ maita maingĩ matereba mationaga mahinda ma kũheo njanjo ĩno amu mathaa marĩa maingĩ makoragwo mĩhang'o-inĩ ya ũkui. Nĩ exercise tũrambĩrĩrie igoro mũthenya wa Jumatano na tũra expect no tũkũthiĩ na mbere nĩguo tũvote gũkinyĩra madereva na conductor, nĩ tondũ aingĩ ao matikoragwo mai andũ a gĩikaro kĩmwe. Ũmũthĩ mai Embu, rũciũ mai Nairobi, mũthenya ũcio ũngĩ Mombasa, Kitui. Rĩu tona maratwĩra kaingĩ mationaga kanya ka gwĩkara vandũ vamwe. Bata ũrĩa mũnene wa andũ aya mena njanjo ĩno ya COVID nĩ atĩ andũ aya matukanaga na andũ wa kuma kĩroko nginya kĩbwaĩ, maratukana na andũ ngũrani ngũrani maumĩte kũndũ ngũrani ngũrani. Koguo mena cindano ĩno nĩ tũgũkorwo twamagitĩra kũringana kuma kwĩ mũrimũ ũyũ. Thitĩnji-inĩ ya Embu, SACCO ĩno nĩ ĩigĩte keheri-inĩ harĩa njanjo ĩno ĩkũheanĩrwo, atongoria makiuga gũtirĩ mũndũ oro na ũmwe ũrahingĩrĩrio. Twauga twĩirete stage cindano ino tondũ nĩ tuonete ũrĩa andũ etũ marathĩnĩka, makauma gũkũ makathiĩ teniri magakora nĩ ciathira, makathiĩ prison magakora nĩ ciathira, makathiĩ general magakora nĩ ciathira. Koguo tuona tondũ andũ arĩa athece nĩ anini mũno, tuona nĩ wega tũmĩretete hakuhĩ na harĩa tũronera andũ na andũ mai stage nĩguo kũroneka andũ arĩa angĩ makĩthiĩ na magĩcoka. Matereba arĩa twaranĩirie nao nĩ makenete nĩ kũheo njanjo ĩno na makomĩrĩria andũ aingĩ maumĩre kwa ũingĩ nĩguo megitĩre na magitĩre andũ ao, makiuga nĩ matarĩirio bata wa njanjo ĩno nĩ arigitani. Mmefanya mzuri kutuletea vaccination. Enyewe ugonjwa iko. It is serious iko. Watu wandungwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Peter Mwangi.